is maybe winding up to make her move. Faith Kipyegon arahotire ihenya rĩa mita 5,000 na rekondi njerũ ya ndagĩka 14 na sekondi 5.20 ihenya-inĩ rĩa Paris Diamond League hwaĩ. Kipyegon athamakĩte thutha wa kwandĩkithia rekondi njerũ ya ndagĩka 3 na sekondi 49.11 ihenya-inĩ rĩa Florence Diamond League bũrũri-inĩ wa Italy kiumia kĩhĩtũku. What a talent! What a performance! It's a world record! Rĩrĩ rĩrarĩ rita rĩa mbere Kipyegon gũteng'era ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 na ũtiganu warĩo na ihenya rĩa mita 1,500 ndũnamũgiria kũhotana. I was looking forward, and at the same time I was nervous because of a long distance I've never did before. Yeah, I did before, but a long time ago. But yeah, I thank God I managed to run really fast and world record. Yeah. Let's nebet Gidi wa Ethiopia ararikia arĩ namba 2. Kipyegon rĩu arorithĩtie maitho mahenya-inĩ ma mita 1,500 mũciĩ wa Monaco bũrũri-inĩ wa Faranja. Yeah, this was really crazy. Yeah, I can say I'm so happy. I'm emotional right now. I don't know what to say. This was amazing. Running a world record again. It's just something special, and I really thank God. I thank God. Long hold that. Pretty good start there from Curly. Not such good start. Nake Ferdinand Manyara ũrĩa nĩ njorua ya mahenya ma mita 100 mahenya-inĩ ma Commonwealth gĩtarũ-inĩ kĩa Africa ararĩkirie arĩ wa kerĩ akĩrĩkia ihenya na sekondi 9.98. Ihenya rĩrĩ rĩrahotirwo nĩ Noah Lyles wa America na sekondi 9. Frankly, Omanyala 10.05. That's an improved run. Emmanuel Wanyonyi arathamakire ihenya-inĩ rĩa mita 800 akĩrĩhota na ndagĩka 1 na sekondi 43. Nake Samuel Kipkurui ararĩkia arĩ wa kerĩ ihenya-inĩ rĩa mita 3,000. We mentioned that he likes to leave it late, and he did. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.